Ũũ nĩguo kĩharo gĩkĩ kĩa Mombasa Stadium kĩhana gwa kahinda gaka, ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Mombasa gũkorwo ĩrugũrĩte ũthondeki wa kĩharo gĩkĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Irabu na athaki kuma Mombasa rĩu nĩmegweteterera gũkorwo na kĩharo gĩkinyanĩru kuona ũthondeki ũcio ũrĩa wandĩkithĩtwo nĩ thirikari ĩno rĩu wahota gũthinĩkana thutha wa minister wa mathako kaunti-inĩ ĩno Mũnyuki Chalo kũhithũria atĩ thirikari ĩrenda gwaka werũ kĩharo gĩkĩ gĩkorwo gĩkinyanĩire ikĩro cia kĩmabũrũri. The challenges that we had with the contractor now are cleared, and this being the second largest city, we want to ensure that we are going to have a modern stadium which is going to be of a capacity of 15,000 seater to be able to host international matches. We should be ready in 14 months because we are going to use a modern technology to come up with it. Ona kũrĩ ũguo thirikari ya kaunti ĩthĩte na mbere na gũtetio kuona yaheire kamweke waki wa iharo nini handũ ha gũthingata ũthondeki wa kĩharo gĩkĩ arĩa nĩkĩo kĩnene. Ni masikitiko makubwa sana mahali ambapo Mombasa ndio mpira ulipoanza kuona stadium iko hali kama hii. Hii ni masikitiko makubwa, na tuna viongozi katika kaunti, lakini wameiacha stadium ikuwa mpaka viwanja hawakuchezea mpira hakuna. Uwanja unatuzuia kikazi, sababu wakati wageni wamekuja tunapata fadhila za wale wageni wamekuja, tunapata biashara kwa wageni wanakuja. Hamwe na iharo iria thirikari yaambire gũthondeka ni hamwe na Bomu Stadium kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Changamwe na kĩrĩa kĩrĩgĩrĩire gũtabanĩrio mbĩtĩka itiganĩte cia kĩmabũrũri mwaka ũyũ. Amwe arĩ ngucanio gatagatĩ ka Egypt na Kenya, ngucanio cia mbeũ njĩthĩ itakĩrĩtie mĩaka 20. Ukinyeria rĩu thirikari ya kaunti ya Mombasa ithondekete na gwaka iharo 11 mwena wa Majengo na uwanja wa Mbuzi. Handũ-inĩ ya metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.